Hello guys, guku ni gwa Gikeno TV. Hada ndimwiraga kaingi Gikeno ni gwethwo giethagwo na wenda no ukene o muthenya amugoro genu muturire mwega. Ngatho cia mwanya muno makiria ni tondu wa support yanyu. Nindagioka nigetha ndimenyithie maria maragithie na mbere na kwiyumiria na thiko nini hetuku thutha wa family ya MACDEE gukorwo makihurukia baba wao maundu matishokereirie o ta mutugo. Amuhe ndumiriri MACDEE arakorirwo andika thiini wa Facebook page yake arakorwo akiuria mafans Ndamuthaitha mukorwo mukiteithiriria mwendo wakwa na Mahoya amu akoretwa kigerera kahinda karitu kuma twahurukia baba witu. Na ni nguquote uria DJ MACDEE arakorirwo akiandika thiini wa mutambo wake wa Facebook. Ngikuote, God please give my love peace which surpasses human understanding. It's not easy for her. Agashoka akarira, I will be there for you all the times, my all despite the difficult moment we are going through. God cannot forsake us. I love you, and just to remind you, you are the strongest girl I know. Eo ne ndumiriri ria MACDEE arakorwo akiandika kugerera mutambo wake wa Facebook kuonania ati maundu ti mega ona thutha wa gukorwo makihurukia baba wao. Tukiririkana ati arari mundu wa hakuhe muno na MACDEE onake ni ahutetio ni gikuo giki na njira nene. Na wahu wa MACDEE ndari aracokereria amu ari ona ihoru, na tukirora ngina kuria arakoragwo akiruta wira station iria wahu arutaga wira ndari aracokereria, ndari aragia na hinya ucio wa gukorwo ana agicoka wira. Riu magakiurio mafans othe makorwo makiririkana family ino na Mahoya, noguo niguo MACDEE arakorwo akimathaitha thiini wa nenda ciake ciothe cia ukinyaniria. Thank you so much guys, twendele na kumahoera. Guku ni gwa Gikeno TV, ni nani getwo Triple M Favored.